And if you see what is happening around us, it's like people are starting to imagine God is not important. There is nothing that can happen in this world without God. And it is the same thing I've been saying, and I repeat here. Freedom of worship is not negotiable. It is our right to worship. It is constitutional and it is divine legal. And you must fight for your faith. This faith, God himself died for it on the cross so that we may be saved. And it is by faith many of us are where we are. Tũroiga ũhoro wa kwenda Ngai na kũmenya Ngai ti ũhoro wa kũringĩrĩrio na ti ũndũ wa kwandĩkwo atĩ twĩrwo atĩ tũrandĩkĩirwo kĩrĩkanĩro kiugĩte kũhoya Ngai ndũkũnindi gũtinda ũkĩrwo nĩ mũndũ atĩ kwĩna watho watho ũrĩa wĩkuo kuma ũkĩambĩrĩria nginya rĩrĩa thĩ ĩgathira nĩ tũhoyage Ngai riũa rĩkĩka atĩa rĩgĩka atĩa rĩkĩratha na rĩgĩthũa. Ũcio nĩguo uge wa Ngai. There is nobody who can stop us from worshiping. And many of the people who are around, they do not understand about religion. Maybe people think Christianity is not a religion. Christianity is a way of life. We pray day and night. You cannot stop us. And church is not the building. And we must learn to understand simple things. That when an individual is called by God, there is nothing that individual can do. When you are called, you are called. You can see our sister Damiano. Aretirwo nĩ Ngai kuma o America. Niona ndimũĩ. Aranjethire nginya aranyona. Aumĩte o America akuĩte mathandũkũ make. Ngai nĩwe wamũtũma arenda gũka kũhonokia mwana wa kahĩĩ. Na ithuĩ gũkũ nĩ kũraga mwana wa kahĩĩ. Twĩragwo caitani okaga gwĩka atĩa? Kũiya, kũraga na kũnũha. Mũndũ ũrĩa wothe ũronũha ciana citũ nĩ amenye tondũ Jesũ oigire okire nĩguo atũhe muoyo na tũgĩe naguo kũna. That is the work of Jesus Christ, to bring life and to bring it in abundance to us. But Satan comes to steal, to kill, and to destroy. Anything that comes to steal our joy, to steal our children, to kill our children is satanic. And we are going to fight. Let me tell you, I am not going to stop fighting for the boy child. I will fight until I see they become fathers, they become leaders, and they become leaders. I'm going to fight for their right. And we are going to have affirmative action for the boy child. The boy child is equal to the girl child. And I think it is time. Tũroiga mwana wa kahĩĩ amenyererwo. Aciari nĩ mũkũndeithia? Nĩ mũkũndeithia kũmenyera mwana wa kahĩĩ? Ta njĩra atĩrĩrĩ, ona ũngĩkorwo na mũgũnda mwega atĩa rĩ, ũtarĩ na mbegũ rĩ, ũngĩhure kũu rĩ, gwĩ kĩndũ ũngĩgetha? No ũgethe? Kaĩ inyuĩ mwĩna mũnyaka atĩa? Atĩ mũkũraga ciana cianyu cia tũhĩĩ na mwĩcirie mũtikũhuka. Nĩ mũririkanaga Firaũni wa Misiri we? Ekire atĩa? Ona Isiraeli nĩ manjĩrĩria kũingĩha. Nĩ oragire ciana cia tũirĩtu? Oragire cia kĩ? Nĩguo kĩ? Andũ mathire tiguo? Hĩndĩ ĩrĩa Musa okire nĩ ciana cia tũhĩĩ ciekaga atĩa? Tondũ thĩinĩ wao kwarĩ ũmwe wa kũhonokia rũrĩrĩ. Thĩinĩ wa ciana ici mũrona ũmwe wao, tũtinindaga erĩ, tũnindaga just one. One of these boys here and one of these the boys in Bomet, one of the boys in Mombasa, where we are having these rehabilitations, one of the boys in the 47th county is destined to save their generation. And we must look for them, protect them, and have them preserved so that they can do that. It is the work of the parents, it is the work of the nation, it is the work of the government, both national and county, to make sure that our children live. And they must live, and they must be protected. As we try to get them jobs, and as we try to validate their dreams. Ndiaragia ũguo nĩ gwĩtua. I believe it, and I will do it. Even if I can save one is enough. Nĩ mwanjigua anake? You must not even go to those bars. Ona ciahingũrwo regai gũthiĩ kuo. That is the only way you can help me. Will you help me? Will you help me? Speak to your brothers. Right now, 2 are dead since those bars were opened. The other time, I was sent a picture of one of you, a very young boy, kuma Karedodo. Agwete fara. The next day, I was sent, he's dead. Mwahota atĩa tũmũrerage mũcoke mũtũtũrie na maithori githĩ mũtirĩ na kũmenya na ũigĩrĩrĩki mũtigathiĩ kũnyua njohi icio ona ingĩhingũrwo na ciarwo harĩa ta mboga. You must refuse. Say you refuse. I want you to speak. Say you are not going to drink. Kwani you young men, hebu simameni niwaone vizuri. Unajua mnajificha mkikaa chini. Do you know how handsome you are? Imagine you are very handsome and I love you. You cannot die. Mũtingĩkua na ndingĩtĩkĩra mũkue. Mũrenda gũkua ihinda rĩanyu rĩtarĩ ikinyu? Do you want to die before your time? Mũbangĩrwo nĩ andũ ũrĩa mũkũragwo. Na airĩtu aku nao makahikio nũ? Nĩ inyuĩ. Mwĩ. You must change and go and speak to your peers. Tell them to stop it. We are trying to do the best we can so that you live. Say, we shall live and not die. And we shall tell of goodness of the Lord in the land of the living. Clap for yourself because you are going to live long life. You can sit down. Aciari aitũ mũtihũrĩre ciana citũ rũhĩ rwega. Ndĩmũcokerie ngatho nĩ kũndekereria ciana cianyu na gũtwĩhokera. Na rĩu ndĩraiguire haha ũguo economy rĩa area ĩno nĩ rĩagĩrĩte, nĩguo? Ũguo mũrenda tũthiĩ na mbere? Nĩ mũkwenda tũthiĩ na mbere? No korwo nĩ tũgũthiĩ na mbere, ngwĩciria ona inyuĩ rĩmwe nĩ mũkũndeithia, tiguo? Ngwenda mũhoere. Nĩ mũkũhoera? Nĩ mũkũhoera? Mũhoe Ngai aheane mbeca nyingĩ tondũ nĩwe mwene betha na thahabu na ndegwa iria ciĩ irĩma-inĩ ona mĩgũnda ĩno yothe nĩ yake. No atũime mbeca kweri cia kũrora ciana citũ? Ngwenda tu o mũhoere. Ona ni no ndĩrehoera nĩguo tũhote kũruta ciana citũ thĩna-inĩ na twĩrute mĩnyamarĩko ĩno tũgũtũra no kĩa nginya rĩ. Na nĩkĩo wonaga andũ magĩtũnyarara atĩ maraoraga ciana citũ makoiga cihingũrĩrwo poison inyue. Nĩguo mũtigwo mũtarĩ ateithia mũtũre mũhoyaga. Mũkwenda gũtũra mũhoyaga aciari. Ici ciana cianyu Ngai nĩ egũcirathima, nĩ egũciteithia na nĩ igũtonga. That is the truth and I know it's going to happen. Nĩ ndĩrona ona angĩ maikarĩte o kũrĩa ndere-inĩ. Mwathani amũrathime. I love you people. There is something we do and it is our custom as mama boys and my boys stand. I love you. Mwah! Mwah! I love you very much and God bless you. Let's clap for Her Excellency as she is coming back. Kindly keep clapping, keep clapping, keep clapping until she reaches her place. Thank you very much. Thank you very much. Asante Your Excellency, tunaweza kaa kidogo tu. Basi naomba, najua mnaniangalia vijana, mko na maswali mnajiuliza, kwani huyu jamaa atafanya ile kitu? Nitafanya. Sawa? Na ndio saa hii tunaenda kufanya. Kuna picha mtapiga hapa na mama. Si ndio hiyo? Mimi najua mlikuwa mmekachili sana hako kakitu. Sasa tutafanya hivi. Tutaenda, we will start with the biggest one, eh? The biggest, that is ni masonry, si ndio? Ni masonry ama ni electrician? Tutaanza na wale electricians, mkuje hapa juu, mpige picha na mama, then inafuatwa na plumber, alafu tutachanganya, inafuatwa na masonry, then plumber na fashion and design tutachanganya. Kwa sababu nimeona it is the one which has aya. Mama amesema kila mtu na yake. Unaanguka nayo kiyako yako. Sawa? Bas, niombe tu kwa heshima. Masonry tafadhali tusimame na tukuje.